gikimweterera agiuke no kiuga ikinya mathaa-inĩ ma thaa 1:30 thaa 2:30 uguo hau uguo gacagata-inĩ uguo nĩguo okire oka ngĩmũigua nĩwe ũcio harĩa twakĩte harĩkia ndaguo ndĩramũigua gĩgaikũrũka no rĩu wake ndĩramũigua aingĩra akĩringithia kĩhingo arĩ mũnyu akĩringithia kĩhingo na ngĩigua nĩwe akinya mũrango-inĩ aringaringa anjĩrire ngui ĩno hingũra aiya o maita merĩ ngui ĩno hingũra ngui nyingĩ na tondũ ndaigua guoya mũno rĩu no nginya ingĩahingũra ngire tondũ security nĩyoka ona gũtuĩka rĩu rĩtwa ngui he mũndũ ũrareba rĩ nĩ tuge no arĩmenyerete nĩndarĩmenyerete ũguo ndũngĩona tarĩ ũndũ mũnene nĩndamĩmenyerete tondũ nĩagũa na kũu bara ngeterwo ngathi kũmũgira na kũu bara mama ngamũkua ngamũkururia ngamũrehe ndoka akarara akĩnuma na nĩ ndĩmũgĩrire ũguo nĩndamenyerete gwĩtwo ngui na ngĩkiuma ngĩkĩmenya tondũ ndĩ ngui yake rĩ ngĩkiuma ngĩkĩhingũra ũguo ndatahire maĩ gacupa drum-inĩ na njagi ngĩmwĩkĩrĩra gĩkombe mau mangĩ ngĩigĩrĩra hau ũguo ndĩmaigĩrĩire hau nĩguo okĩrĩte akamoya akanjitĩrĩria na gĩkombe ngiuga ndĩmũrie nĩkĩ akĩoya maya mangĩ marĩ na njagi akĩnjitĩrĩria ũguo nginya ngĩmwona ndanarĩa ciothe nĩciaharagana haro yambĩrĩirie hau rĩu akĩambia kũhũra gũtarĩ meaning gũtarĩ na kĩrĩa ndorio ũguo auma agĩcoka ngĩigua nĩacoka mũthenya hĩndĩ ĩrĩa banga ũrĩa ũkũnoragwo rĩrĩ ndĩrakwĩra nĩ ũkũnoragwo akanjĩra nĩguo arĩrĩkia wĩra naguo rĩ thamiri ciakwa nĩ ciciririe ũndũ ũngĩ ciarigwo banga ũyũ rĩ na harĩa wĩigĩtwo tiho wĩigagwo rĩ ũguo niĩ ndaingĩ hĩndĩ ĩno njikarĩire mũtũngi haha mbere ya kũingĩra riko ndambire gũkĩra ngĩthiĩ nyũmba gũcaria banga ũcio na ngĩona harĩa wĩigagwo tiho rĩ ngĩoya ũcio na ngĩora twatuagĩra naguo no ngĩohana ikonia ngĩmaikia rungu akabati ndwĩ rũcio njũria ndwĩ no nĩ ndĩgũkũno nĩ ngamwĩra harĩa ndĩraigire ngĩikia rungu akabati na nĩ ũkwĩgwa atĩ uge nĩ mũgĩ ndũngĩiga handũ hena ciana ngĩiga rungu akabati na ngĩikara ũguo ũguo hĩndĩ ĩno auma nĩ okarora banga ona banga hatirĩ akĩnjũria banga wĩkũ hĩndĩ ũkwarĩ na mweri mũnene mũno thariga cio tukwagũria banga wĩkũ akĩnjũria banga wĩkũ na ngũrire banga ona ndĩrĩkia wĩra naguo banga wĩkũ ngĩmwĩra banga rĩ banga ndĩwĩigire hau rungu ha ũguo ndagĩka ta icio njugĩte ũguo na ndegũthiĩ kũhumbĩra ciana nĩ akoretwo onete mabanga mau ũguo aingĩrire bedroom na mabanga mau na gathimbu arĩ nako na indo icio ciothe menye nĩ cia kũraga mũndũ ũmwe ũtarĩ na mahĩtia ehĩtie angũthithia ndarigwo nĩ mũrango mwena ũyũ na ũyũ ngĩgwa ngĩrigwo ngĩcoka ngĩigua ũrori mũingĩ ũkĩra anjũririe ndũrĩ ũrakua aiya ndũĩ kwanyu gũtirĩ gwathikanwo baba wanyu ndoĩ ruo rwa gũthikana ndoĩ ruo rwa gũkuĩrwo ngũkũraga rĩu ũtwarwo wĩ kĩimba so mũrori wa Barothi wa Thayũ TV karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratũmũkĩra ũrĩ thĩinĩ wa thĩ nja wa bũrũri na Kenya handũ hothe arũma tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya na rwa kĩeha rwa mũtumia gwĩtwo Grace na rĩmwe na rĩmwe he maũndũ magũkoragwo karigu ũngĩmahandwo atĩa kĩhiko nĩ kĩega na Ngai no mwambĩrĩria wa ihiko na ihiko nĩ irutaga wĩra no kũrĩ mũndũ ũngĩigua ngiuga atĩ marriage works anjĩre Barothi why me why Ngai no mwambĩrĩria wa ihiko ndamenyaga ndĩna kĩo akĩgitĩre akĩmenyerere ndĩna rũgano rwa kĩeha rwa mũtumia gwĩtwo Grace mwe warĩa makoretwo thĩinĩ wa kĩhiko no maũndũ marĩa mamũkorire kĩhiko-inĩ kĩu tũtiũĩ kana nĩ kũnyarana nyararire maica ma kĩhiko kuma hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ kana nĩ agacoka kĩhiko-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agĩrĩire kĩhiko-inĩ gĩake haha nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo maingĩ nĩ ũra imagine ũhikio na mũthuri ũkwendete nĩ ũkuona wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria ũrĩa ũkoragwo na cama no gũkinya handũ akũnyarare na akũmene akũhũre akuonjie ũgatigwo wheelchair-inĩ mũndũ wendete mũndũ wakwendete agacenjia mũtũrĩre waku ũgatuĩka rĩu wendo ũngĩhota gwĩtwara kawaida wĩ wheelchair-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo wendo nĩ nginya rĩ kesi ici tũgũtiga gũcigua nĩ nginya rĩ maũndũ maya megũthira ndĩrehoka thutha wa tabarĩra ĩno no twende kuona wakiri ũngĩhota gũtetera mũtumia ũyũ one kĩhoto gĩake tondũ ti kĩhoto kũhũrwo nĩ mwendwa waku na akuonjie yet ũrĩ o bara ũgĩthiũrũrũka ũkĩrĩa maica no we arĩ wheelchair-inĩ kĩhoto gĩake rĩ hihi nĩ gĩkonekana no twende kũmenya
kuri mawakiri maria meruragira Barothi wa Thayo TV ndamuhe kibarua Grace no mutumia tari angi ni agirire gukorwo akiumagara na guthie gwicariria no handu ha utige mundu na thayo ni kuhurwo na gutigwo na kuonjio ati mundu ucio ni mwatigana no nduri hindi ukahota gwitwara no twende kuona kihoto gigikika mbere ya gukaribicire Grace uria twina ka uko studio citu keguririkania handu ndiraguceretie muthenya ungi hari ya Malindi barabara-ini ya kuma Malindi guthie Lamu ndagika 30 kuma Malindi town handu haretwo Marereni niho twina project iretwo Amana Gardens Malindi courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited area riu tutigetie broti 20 peke yake ona ngwiciria ni 18 tigarite broti 18 haria Marereni broti icio ni cia 50 by 100 ihutitie highway mugondo uyu komeire highway mugondo uri na broti 68 itigarite broti 18 ni cia 50 by 100 per plot ni 300 woigirire deposit ya shiringi 50,000 icio ingĩũrĩha na mĩeri 3 hena mai na thitima cihatũkĩirio hau na no igua ni highway ni gutinangie bara na broti citingĩ itigarite neighbor handite mbembe urenge kahanda meloni na gicagi giki ni kiraikarwo ni andu hena cukuru 5 location ino imwe yayo ni Marereni primary and secondary hena Kanagoni primary hena cukuru nyingi muno haha around 6 schools kugwe kono wende guka haha ikondo ri wangura kindu Malindi ngura giki kihutĩtie bara na ni gukorwo wi mundu mwina bahati muno makiria Sitigete broti 18 kwa kono ufatale igereka nemwe oka inbox yako 0798 008 008 0798 008 korore party yado ale mekogora Amana Gardens kore Malindi wona wahetuka iganda cia cumbi hau mbere handu hetagwo Marereni shopping center uguthie wone hau mbere handu na booster igire ukinye mugondo ukomeire barabara oroco korore mwega uka inbox yako 0798 008 008 kana ya Mr Kahura no director 0729 870 822 broti 18 nicio cia tigara ihenya riaku nio riguguteithia karibu sana Grace. Thank you. Ndio karibisha muno guko gwa Barothi wa Thayo TV ndikwenda gukwira pole tondu you're strong sometimes mutifataraga kiugo pole tondu kuria umite nikuo kunene kuguo ndirafatara gugwikira hinya na makiria no tigukwira pole ni tondu hehe ndo wafataraga pole na gioke ko build te ginya we mwenyewe ukiitikira kuguo tha ici ndirafatara kwirwo pole urafatara gwikirwo hinya riu hari gutu kwambia ko tondu kaine mwehokeku tereke tumenye uciarirwo ku no ukembe githie mwiroreri na kamera eno mwire witagwo atia mwire uciarirwo ku thomeire kutuke uguo kahora mwiroreri wa Barothi TV jitagwo Grace na nire kidogo jitagwo Grace Nyokabi wa Ngeruro kuma kuria Muraradia kuria Murang'a County itura ria Gathaithi nikuo njiarirwo na nikuo ndereirwo Gathaithi Muraradia Muraradia ikiharu kiharu gwito ne kigumo kangari okay no ne gikire meri mathioya yes riu ku ne ku guthomera ku ne ku guciarwo ngaciarirwo kuo ngarererwo kuo na ngathomera oro kuo okay na ngacoka ngahika itura-ini oro riu okay no ku Gathaithi that's good reke tumurike muturire waku maybe after kurikia I don't know kana agithira high school okay ni ndagiciarirwo uria tuyitu turia tungi tuciaragwo na ngiciarirwo na my brothers na my sisters no ngiciarirwo kihiko-ini kiari na tumathina uguo na mathina maihiko namo matiagaga mami taumite kuria Tharakanithi na tumia Tharakanithi matikuwa ciana marakara mathiaga makamatiga maticikuaga na ni first born ucio na the first born riu ngaikorwo ni ndakireraga ciana hindi mami akirakara agithie ri ciana cigatigirwo Nyokabi na ngagikara na ciana icio no ni gwakinyire 1995 na mami agithie athie ni atigire my brother ngima thukuru kuthie gwa kura ni acoka kwao ngima cukuru na ngikara muci nigetha ndore my brother na tugikara mami agicoka na nie ngicoka thukuru ndari class 4 ngicoka cukuru na ndacoka cukuru ngigithii na mbere na guthoma na ngigithoma no mwaka utari muthiru ri mami agithire ngi uguo ngiuma thukuru ngicoka muci maica magigithii uguo uguo ni agicokirie agithie kwi 1996
nathi na agĩikara mũno na agĩcoka agĩũka no thutha ũcio nĩ agĩcokire akĩgĩa na tũirĩtu twĩrĩ na kairĩtu karĩa karĩ ka last born rĩ mami nĩ athire na agĩgatiga kwarĩ 1998 agatigire gatakinyĩtie mwaka niĩ ngiuma cukuru ndakorire gaikarĩte nja na hatiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ no gũtiga thukuru ũguo ndathiaga hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndirĩ cukuru rĩ my brother ũrĩa warĩ thutha wakwa akorwo nĩ arahĩtũkĩte rĩ tondũ twarĩ kĩrathi kĩmwe rĩ we agacokera niĩ ngathi mbere nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ njikarire mũciĩ mũno na hĩndĩ ĩyo mami agĩthiĩ kairĩtu gagĩtigwo na ngĩrera mwana my sister etagwo Muthoni na Muthoni anjĩtaga mami tondũ kana kau nĩ ndakarerire kairĩtu kau ngĩkarera nginya harĩa mami okĩire no menye rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrakarera rĩ niĩ ndatiga cukuru tondũ ndinagĩcoka cukuru rĩrĩa mũciĩ ndĩ na mwana nĩ ndĩraikara na mwana arĩa angĩ maume thukuru moke ndĩmarugĩre na kĩ na maũndũ mothe na o hau noho ndakĩendeirwo noho ndakĩonire mũndũ kanda wa mĩruta kũ kanda ndamĩruta gũkũ itũra rĩrĩ tondũ ti kũraihu ti kũraihu mũno no kuo ngũmuonera hĩndĩ ĩyo ndĩ kairĩtu kanini karakua mwana nĩko karĩruga na nĩko karĩrĩ na no karĩthiĩ bara na nĩkuo karĩonera mũndũ tondũ nĩ ndĩtwara macani nyendie macani na no ndiumĩra ũguo niho ndakĩoneire mũndũ o wa itũra wa itũra ti haraihu na tũgĩgĩikara nake tũgĩikara ihinda rĩrĩa twaikarire nake na ngĩgĩa nda ya my son my first born na rĩrĩa ndagĩire nda ĩyo rĩ mami ndarĩ aroka ndarĩ aretĩkĩra gũcoka mũciĩ ona tũtiũĩ kũrĩa rĩ rĩrĩa ndagĩire nda mami nĩ acokire ndokĩte hĩndĩ ĩyo ndokĩte na rĩu ndĩ nda nĩ ndĩrarigwo rĩu rĩ gũgũcoka gũikare atĩa gũgũikara atĩa mũtũrĩre ũyũ gũikara atĩa na nĩ ndagĩcokire ngĩona rĩu nĩgetha hihi mami oke rĩ niĩ na niĩ no njũrire thiĩ ngandĩkwo mĩiti na ngĩũra na ngĩthiĩ ngĩandĩkwo mĩiti kũrĩa ndathire no ndiaikarire mũno tondũ nda no ĩraneneha na niĩ ngĩgĩcoka mũciĩ no ngiuga njoke mũciĩ ndakorire mami nĩ okire na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere na nĩ mũtumia mwega mũno mũno tondũ nĩwe ũkoragwo anyitĩrĩire nginya ũmũthĩ na ndĩgĩgĩkũra ndĩrĩ o haha na baba nĩ onire mũirĩtu wake nĩ mũritũ na ihu rĩgĩthiĩ rĩkĩharwo ihu rĩaharwo gwĩtuĩka ndingĩciarĩra kũu no hikire ũguo niĩ ndiahikire nĩ kwenda kũhika tondũ niĩ ndendaga njiare mwana ndĩrĩ mwana kũringana na mathĩna marĩa hihi ndagĩkoretwo ngĩgerera kũu mũciĩ ngĩmona rĩu gũkinyĩte hau hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ũthiĩ no ngĩthiĩ no korwo ndũrenda nakorwo ndũrenda no ũkiumire gũkũ tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no ndarorire akona atĩrĩrĩ na kairĩtu gaka rĩ ko hihi nĩ ndagathomithirie kana ndĩgacokie thukuru matiarorire maũndũ macio ũguo ndagĩika no gũkĩhika ndakĩhikire mwaka wa 2000 na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩhika ndahikire kũu kwa mũndũrũme ũcio mwaka wa 2000 mweri wa 11 na ngĩgĩthiĩ na tũgĩikara nda no ĩrakũra ũguo tũkiuga tũkinyie 2001 mweri wa ĩrĩ mweri ĩmwe rĩ nĩ ndahika rĩ nyoka biciara ngĩgĩciara kaboi kau na ngĩgĩikara kĩhiko-inĩ kĩu kĩhiko gĩtarĩ gĩthaka gĩtiarĩ gĩthaka nĩ ũndũ wa njohi kũnyua njohi na ngakĩgereria kũmwarĩria mũno no ndegũtiga njohi no ndagĩikarire kuo tondũ na ndathire ndĩracoka kũ nona ndathire ndĩracoka kũ no dad nĩ agĩcokire agĩkorwo mũndũ koguo immediately wahika wakorwo nĩ aranyua njohi mũno no baba itũ nĩ agĩcokire agĩkorwo arĩ mũthuri mwega mũno kũni support tondũ rĩu nĩ akĩonire mũndũ ũrĩa ahana kũni support kuma gũtũgũrĩra mũtu nginya thabuni wa gwĩthamba kuma rũkũ hakuhĩ atũgũrĩre maĩ tondũ maĩ makĩrĩ ho maĩ twagĩtahaga o hau kila kitu nĩ ahotire gũkorwo akĩni support mũno na ndagĩikara mũthuri no arakĩnyua njohi nĩguo ndagĩire na nda ya second born agĩgĩikara ndinda-inĩ ĩyo na mathĩna maingĩ mũno no itaciarĩte second born tũkĩambĩrĩria gũthukania kũraraga nja kũhũragwo ngararaga nja kora ngacoka ũguo na rĩrĩa that is immediately rĩu ndĩnda no nĩ ndagĩa nda ya second born mathĩna rĩu ningĩ maritũha maingĩha na rĩu tondũ maraingĩha ũũ rĩ nginya ũrĩ ona guoya nĩwona tondũ rĩu rĩ mwana ũyũ ningĩ rĩ ngwathiĩ ningĩ ndacoka njĩrwo njoke na gũkũ nĩ ngũkĩhingia ciana igĩrĩ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe kĩhwaĩ-inĩ mũthenya ũmwe kĩhwaĩ-inĩ ndirikana nĩ mũthenya ũrĩkũ no kĩhwaĩ-inĩ
muthuri ucio ni okire muri muno muno na ndiye na njaga gutindanira nake na ndute wira wakwa na mwari wa nyina agiuka oka agikingorana tukikiaragia we ndo kurigwo muno uri atumia mucene wa atumia na kina tugikara thi na tukiaria muno no augira ndi tatu ciake tukwaragia aya na ringira rire ingirire nyumba aumire na icembe auma na icembe ni agitukorire ucio ni akiurire agikuruka na kianda no ni ngikiumira na bara na ngiura tona mwana ari o mugongo na ni ngiura no ni ndora ndia cokire gucoka na thutha ndora na ngithi na ngithi muci na ngikara no ni bara uthi uria umakagia nginya umuthi ukangegia giikaro kiria giikarirwo nigetha njoke muci ucio ni ndiye giikarirwo ku tondu ndietirwo asa no ni giikarirwo tondu ndathire mucingini na thiku ithatu thiku ya gatatu hwaini niguo nderirwo ni ugucoka gwaku ucoke gwaku ni turaririe gikirigwo riu ri marakiaririe ati itari ho na nie muthitangani ni ndirabatie guthikiririo ndiathikiririo ndiaheirwo kanya uguo ri hatia kiri no ndungi no mwana wakwa ndagikuire na ngigicoka kuo ndagicoka kuo ngigikara na Ngai ni mwega na ngiheo second born no gari na nira kidogo ngiheo second born na muturire ugikorwo wi muritu muno ndaheo second born tondu mwana onda muciara na ndirahota nginya guthi gwitu kwi macani ndingihota nginya guthi macani na mundu no kunywa aranywa he mutu wa hari muhande hau nje ndamwira ngatiriri turokomaga hau muteini ciana ni ikaria hau ni ndamwiraga uguo tondu nie ne ngiukirie ndathi macani no ngioka ndamukoraga hau keru ni komete hau na gakonia ni ndioka na mutu na ndioka na kila kindu mucio no wari ng'ombe ndakama ruci-ini we atwara iria we niwe nie ngamena ndwara iria no mbeca niwe wagiraga mbeca cia macani ndue macani kana ringi ni tugutua nake ni egwitikira no mbeca cia macani no gathi bengi agire mbeca oke na nyama nuthu kana age guka na kindu uguo muturire wari muritu na kuri o hindi guthii uguo akacenjia kona mundu ucio ni acenjia na ugakora ni arugamirira nyumba maundu mothe agacoka gakinya handu gakora riu ningi ni agutigania ona ndari na wira waku urothi mabuti kuri ori thie bata ni uhe ciana irio na ngikiririria muno na ni gwakinyire hindi imwe muthenya umwe tukiaragia nake ngimwira na riu ri tutingigeikara muno ni tubati gutwarira muthee kindu ego tondu mundu no kunywa aranywa na ni arona tubeca na gikinjira hatikiri na thina na mubango na tukibanga mubango na tugithi kwi muthee na tukimutwarira kira twamutwarire na tugigicoka no mwaka utari muthiru niguo ndete gucoka yeyumirie tondu ndirikanaga kwi mweri 15 mweri wa 10 mwaka wa 2008 kuri utuku muthenya ucio niguo ndirikanaga maundu mothe uria gwathire niguo muturire wakwa wacenjirie na ngikora njikarire wheelchair-ini tondu muthenya ucio ndokirite na ngathi macani kuna ndathia macani na ngatua macani na ngainuka na ngakama ng'ombe yakwa tondu ndwayo ndegwikama na ngatiga ndaiga iria na ngimutigana nie na ngigithi gikundi twathiana na mwari wa nyina tugithi gikundi na tukirikia gikundi na nie ngiinuka no ndainuka ndamukorire nja ngimuria ngithi ni ndamuritie atiriri tondu banga ni kunorora na ora banga ni waki akinjira banga uyu ri ndirarandĩkĩtie wĩra naguo ngimuria thabari igĩrĩ na nie ndiecirie ũndũ na gĩtiribũ-inĩ kĩu nĩ ndakoretwo ndĩ mũndũ ũraigua guoya mũno nditindanĩre na nie thiĩ gĩkundi na njoke njũke ndoka tuokire na mwari wa nyina muthenya ũcio nĩ ndarĩte mbeca na ndarĩte mbeca gĩkundi-inĩ kĩngĩ ũguo ndaneire mwari wa nyina tondũ ndonire kũndũ gũkũ gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire ũguo ndaneire mwari wa nyina ngĩmwĩra ta thiĩ na mbeca ici nĩ ngoya rũciũ akinengera nyama kanyama kanini kapisi acirwa mwari wa nyina ni mathii akinengera kanyama kanini kapisi akinjira kanyama gakothi wige haria na kau kangi wige haria rugoko hindi yo kwari gitirifu kia mbera riu no wakwira na muthuri kwari gitirifu-ini kia mbera niwe manengera nyama kwina ngui ya neiba iramianja ni warenda kuroga ni hindi yanengerire nyama ndioire ngimwira ngithi ngige nyama haria ri ici ciana igucoka inyume thutha tondu ndenda guthirwe na nimekuka maria nyama iriku na kwina yo na ciana ingi itura riri ngioka ihambe muteini cikoreke uguo nie ndioire ngirega kuoya aikinjira hatina thina kinjeterere mai twatahaga mai ma kunywa na rugoko
tondu manake ndama ni marange muno uguo ningi ya mutungi tukiambatania nake twambatania twakinya kinjira ndimweterere ningi mweterera ngia kiiga nyama no ndatigite ndera ciana mutikaume hau nja muikare hau nginya hindi ria ndiriuka toti haraihu tugitwarana rũĩ na ningi taha mai ndataha mai na ndakunika ari akinjigirira Iya no egũkũigĩrĩra. Ekũnjigĩra tondu rũĩ rwĩta haha na nĩtũkũingĩra mũgũnda wene nĩgetha tũgatahe maĩ na hau igũrũ gũtumĩte renji. Ndataha rĩ ndakunĩka rĩ akĩnjigĩrĩra na niĩ ngĩinũka no ngangĩrĩ na ũhoro. Aca. Niĩ ngĩinũka na ngĩgĩũka na ngĩgĩkora anake marĩ o haha no ndakinya nja ũndũ ndaiga mũtũngi thĩ tondũ ndawĩigire nja rĩ ndambire gũikara thĩ hau. Ngĩikara hau makĩria ma ndagĩka 10 ndaikarire hau we na ngĩcoka ngĩingĩra nyũmba ngĩhiũhia maĩ nĩgetha thambie anake mathambie na nduge na ngĩigĩrĩra ngima na ngĩruga nyeni na ngĩhiũhia iria. No rĩu haha process nĩ ya kuma riko kũingĩra nyũmba guoya ũrĩa ndĩ naguo ndũngĩendeka nyume. Ũguo nĩ kũbocwo gũkua mwana ndĩmũkue na mwana nĩ andĩragĩra mũno nĩgue mwana nĩgetha hote kuma nyũmba riko nĩgetha thiĩ nyũmba. Nona gĩcagi riko kuma gĩcagi gũthiĩ nyũmba nĩgetha hote gũgĩthiĩ ngĩgĩkuanĩra indo ciothe. Ũguo ndĩ mũrango-inĩ wa nyũmba nĩguo ndĩramũrĩkĩra mwanake kaboi gaka kanini ngamwĩra hinga na kuburi. Ũguo ngĩkĩiga indo ciakwa nyũmba nĩgetha ndĩmweterere na ũmenye ngũcokia thutha hanini ndagĩa nda ya second born endaga njiare kairĩtu. Ũguo ndaciarire kahĩĩ ngĩgatua baba na mwana ũcio nĩ akoretwo tũgĩthumburana nake mũno na kũnuma nĩ ũndũ wa mwana ũcio ihinda inene mũno. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe tondũ Ngai nĩwe ũheanaga. Niĩ ndakĩingĩra nyũmba na mwana wakwa ciana ikĩrega kũrĩa ngĩkĩmatwara toro. Ciarega kũrĩa nĩkĩ? Nĩ tondũ marĩte gũtukĩte ũguo matirenda mesa wacio ngĩmatwara toro. Maĩ marĩa ngũkuĩte rĩ tondũ nĩ ngũkwĩkĩrĩte maĩ kĩbũi-inĩ ngue nĩgetha ndathi ndĩthambe rĩ niĩ ndiethambire ndathire toro ũguo nĩ guoya ndathire o rĩrĩ ũguo ngĩgĩikara ndaragĩũka rĩu nĩ wokĩre na security we kũu ndũĩ gũtirĩ mũndũ nginya ũngĩkũria nĩkĩ ũreka. Ngĩkĩmweterera agĩũke no kiuga ikinya mathaa-inĩ ma thaa 1:30 thaa 2:30 ũguo hau ũguo gatagatĩ-inĩ ũguo nĩguo okire. Oka ngĩmũigua nĩwe ũcio harĩa twakĩte harĩkia ndaguo ndĩramũigua gĩgaikũrũka no rĩu wake ndĩramũigua. Aingĩra akĩringithia kĩhingo. Arĩ o mũnyu. Akĩringithia kĩhingo na ngĩigua nĩwe. Akinya mũrango-inĩ aringaringa anjĩrire ngui ĩno hingũra. O maita merĩ ngui ĩno hingũra. Na tondũ ndaigua guoya mũno rĩu no nginya ingĩahingũra ngire tondũ security nĩ yoka. Ona gũtuĩka rĩu rĩtwa ngui he mũndũ ũrarepa rĩ nĩ tuge nĩ warĩmenyerete. Nĩ ndarĩmenyerete. Ũguo ndũngiuga tarĩ ũndũ mũnene. Nĩ ndarĩmenyerete tondũ nĩ agũa na kũu bara ngeterwo ngathi kũmũgira na kũu bara. Mama ngamũkua ngamũkururia ngamũrehe ndoka akarara akĩnuma na nĩ ndĩmũgĩrire. Ũguo nĩ ndamenyerete gwĩtwo ngui na ngĩkiuma ngĩkĩmenya tondũ ndĩ ngui yake rĩ ngĩkiuma ngĩkĩhingũra. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamũhingũrĩire mũrango aingĩra agĩikara thĩ akĩnjĩra ndĩmũhe maĩ. Ngĩmwĩra reke nyambe ngwĩkĩrĩre irio na hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩra ngehinge ngĩmwĩkĩrĩra irio ngĩmwĩkĩrĩra ngima na ngĩmwĩkĩrĩra nyeni na ndahiũhĩtie iria. Akĩnjĩra iria ndangĩnyua rĩrĩ hehu tondũ rĩarĩ iraru. Ngĩmwĩra reke ngĩgĩkwĩre niĩ riko ndingĩthi no ũndwarire na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndĩmwĩraga no wandwarire tũkauma nĩ ithuerĩ tũgathi riko. Akĩnjĩra ndegũthi akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ ma ndingĩthi nĩ ndĩraigua guoya. Akĩnjĩra gĩtigane narĩo ngengera ngima ũguo. Ũguo no indo ciothe ciĩ metha igũrũ njĩkĩrĩra maĩ o rĩngĩ maĩ. Ũguo ndatahire maĩ gacupa nduramu-inĩ na njagi ngĩmwĩkĩrĩra gĩkombe mau mangĩ ngĩigĩrĩra hau. Ũguo ndĩmaigĩrĩire hau nĩguo okĩrĩte akamoya akanjitĩrĩria na gĩkombe. Ngiuga ndĩmũrie nĩkĩ akĩoya maya mangĩ marĩ na njagi akĩnjitĩrĩria. Ũguo nginya ngĩmwona ndanarĩa ciothe nĩ ciaharagana haro yambĩrĩirie hau rĩu akĩambia kũhũra. Gũtarĩ meaning? Gũtarĩ na kĩrĩa ndorio tondũ niĩ njugaga ndiũĩ kĩrĩa ndoririo niĩ ndiũĩ. Haro yambĩrĩirie hau na akĩhũra mũno. Thutha wa kũhũra rĩu ngwĩciragia rĩu nĩwe gũka na security rĩ. Oka nona rĩu oka arehe haro nĩ ahũrire mũno agĩcoka agĩtiga nani agĩtiga athinĩkania kĩnjikia ngĩgwa. We na akiuma na agĩthiĩ. Auma nja agĩcoka akĩingĩra nyũmba na akĩhinga mũrango. Athiĩ toro akanjũragia kotaroka toro. Ngĩmwĩra no ngũka. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kũng'athia rĩ ndĩrarigwo rĩu rĩ ona ndathiĩ ndegũthiĩ kũhũra rĩngĩ. Nĩ agĩthaithire mũno agĩcoka agĩkiuma.
Agĩũka akĩingĩra harĩa gĩtĩ-inĩ harĩa tondũ rĩu athinĩkanie nĩ ngomire hau gĩtĩ-inĩ. Na ti gũkoma nĩ gũikara thĩ ngetirania kũrigwo atĩrĩrĩ rĩu na nĩguo ndĩraigua guoya rĩ ngũrathiĩ kũ thaa ici. Rĩu mathaa no marathiĩ no kũratuka. Agĩkĩingĩra na agĩkiuma na tũgĩthiĩ bedroom. Twagĩthiĩ bedroom rĩ nĩ ũkĩũĩ pole. Hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ na githĩ ndikĩrĩ mũtumia wake ona wona no wahũre rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthi kuga atĩ nĩ arahũrire aracoka arekanga atĩ aca. Na tũgĩgĩkoma no cikiuga ikinye kĩndũ thaa thita ũguo ndimenyaga mathaa wega mathaa-inĩ macio rĩ ngĩigua nĩ auma akiuma nja. Amenya harora nĩ thirire akiuma ngĩigua nĩ auma nja no ataumĩte ngĩmwĩra wona ũgĩcoka rĩ ũgere kũu bedroom gwa ciana ũtige wa mahumbĩra. Niĩ ndikĩrĩ na ũhoro. Ũguo auma agĩcoka ngĩigua nĩ acoka. Mũthenya hĩndĩ ĩrĩa banga ũrĩa ũkũnoragwo rĩrĩ ndĩrakwĩra nĩ ũkũnoragwo akanjĩra nĩguo arĩrĩkia wĩra naguo rĩ thamiri ciakwa nĩ ciĩciririe ũndũ ũngĩ ciarigwo banga ũyũ rĩ na harĩa wĩigĩtwo tiho wĩigagwo rĩ. Ũguo niĩ ndaingĩ hĩndĩ ĩno njikarĩire mũtũngi haha mbere ya kũingĩra riko ndambire gũkĩra ngĩthiĩ nyũmba gũcaria banga ũcio na ngĩona harĩa wĩigagwo tiho rĩ ngĩoya ũcio na ngĩora twatuagĩra naguo no ngĩohana ikonia ngĩmaikia rungu wa kabati. Ndwĩ rũcio njũria ndwĩ no nĩ ndĩgũkona nĩ ngamwĩra harĩa ndĩraigire ngĩikia rungu wa kabati. Na nĩ ũkũigua atĩ uge nĩ mũũgĩ ndũngĩiga handũ hena ciana. Ngĩiga rungu wa kabati na ngĩikara ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩno auma nĩ okarora banga ona banga hatirĩ. Akĩnjũria banga wĩkũ. Hĩndĩ kwarĩ na mweri mũnene mũno. Thitha cio tu kwagũria banga wĩkũ. Akĩnjũria banga wĩkũ na ngũrire banga ona ndĩrĩkia wĩra naguo. Banga wĩkũ. Ngĩmwĩra banga rĩ banga ndĩwĩigire hau rungu ha. Ũguo ndagĩka ta icio njugĩte ũguo na ndegũthiĩ kũhumbĩra ciana nĩ akoretwo onete mabanga mau. Ũguo aingĩrire bedroom na mabanga mau na gathimbu arĩ nako. Na indo icio ciothe ũmenye nĩ cia kũraga mũndũ ũmwe ũtarĩ na mahĩtia ehĩtie. Aingĩra arũgama njũririe nũ ũcio gũkomete nake gũkũ ũrĩrĩ ũyũ. Nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũcio uma nake gũkũ. Ngĩmũria mũndũrũme kũ ha na itakĩrĩ mũndũ ndona na we no we uma gũkũ ũrĩrĩ ũyũ na ũmenye ndĩramũcokeria ũguo niĩ ngomete na ngehumbĩra gata ũmenye kwĩna heho. Ndĩraria we arũgamĩte na ngehumbĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũndũ akĩnjĩra nĩ ũkũnjĩra nĩ ũcio gũkomete nake gũkũ. Nyũmba nĩ yakwa ĩrehaga arũme gũkũ. Ngĩmwĩra niĩ itakĩrĩ mũndũ nyonete. Gũtirĩ mũndũ nyonete na we no we uma gũkũ. Rĩu haro yambĩrĩirie hau. Akĩngũtha na toci kwa bahati ĩkĩgwa rungu. Yagwa tondũ yarĩ nĩ ya gũcanjia kĩmũrĩkana gũkũ gũtiarĩ thitima. Na hĩndĩ aumire nĩ ngũgwatĩtie kanyitĩra. Ũguo nake okahumbũririe katĩni nĩgetha ahote kũnyona wega. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthire rĩa kerĩ ngũtha rĩ ngĩonanga nĩ ngũkua na ngĩyũria haiya kaĩ ngũkuaga. Nĩguo ndaumire ngĩikara thĩ. Ndauma ndaikara thĩ ũguo ngiuga njikare thĩ nĩ ahurĩtie na akambĩrĩria kũhũra. Akĩngũtha ngĩigua ruo na ningĩ mũgũtha. Ĩto ndaigua ruo na ndarigwo atĩ nĩkĩ na ningĩ mũgũtha. Nĩ ahũrire mũno haro yarĩ nene mũno. Na thĩinĩ wa haro ĩyo rĩ ciana nĩ ciguire haro nĩ ciambĩrĩirie kũrĩra. Nĩ njugire mbu na gũtirĩ mũndũ ũroka. Na no kũhũra arahũra. Na menya ngũhũrĩtwo haro ĩngĩ harĩa na ndaga gũthiĩ ndinora. Haro ĩyo nĩ ahũrire haro yarĩ nditũ mũno. Haro yarĩ nene mũno. Ũguo no menye twĩ bedroom tũkiumania tũgĩkinyania mũrango-inĩ wa bedroom nĩgetha tũthiĩ table room. Akĩngũthithia mũrango mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ menya nĩ mũrĩ ũguo na njugaga ti njohi anyuĩte nĩ gacohi ga gũthimĩra. Hakiri ciakwa ngĩciria na meciria makwa. Angũthithia ndarigwo nĩ mũrango mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ ngĩgwa ngĩrigwo. Ngĩcoka ngĩigua ũrori mũingĩ ũkĩra. Anjũririe ndũrĩ ũrakua. Aya. Ndũĩ kwanyu gũtirĩ gwathikanwo. Baba wanyu ndoĩ ruo rwa gũthikana. Ndoĩ ruo rwa gũkuĩrwo ngũkũraga rĩu ũtwarwo wĩ kĩimba. Na ningĩ mwĩra wanjũraga ũnjurie ũndie. Tondũ ũngĩkĩnjũraga nĩ kĩndeka. Tondũ ndikĩrĩ na mahĩtia ngĩrĩ namo. Hĩndĩ ĩyo ngimera yothe ngũmwĩkĩrĩire na iria rĩothe ciothe ciũrĩte kũu ciothe nĩ aciharaganirie nyũmba ĩhana ũrĩa kwenda gĩko. Ngĩgĩũkĩra. Ũguo njũkĩra nĩgetha hingũre mũrango hote kũũra rĩ hau ningĩ nĩ ahũrĩire mũno. Ũguo rũgano rwa mũrango-inĩ akĩhũrĩra mũrango-inĩ na kũrĩa mũgongo wakwa wagũthirwo na wagũthirwo atĩa rĩ niĩ ndiũĩ. Aca ndiũĩ. Tondũ rĩu ahũrĩra haha kũrĩa ndacokire kwĩiguĩra rĩ ndaiguĩrĩire handũ kĩanda. Tondũ mbu ĩrĩa njugire rĩ andũ nĩ mokire. Ũguo ndaiguĩrĩire handũ kĩanda na rĩu rĩ nĩ ndĩrona kwĩna andũ no ndiramenya nĩkĩ mareka. Na nĩkũ tũrĩ ndiũĩ. No ndirĩ nginya nguo. Ndiarĩ nginya nguo handũ kĩanda. Ũguo ndimenyaga kana angũthĩire nyũmba kana angũthĩire nja na ũrĩa ndakinyire na hau kĩanda rĩ nginya ũmũthĩ ndiũĩ ndihotaga gũtarĩria.
tondu ndioi na mugago gikiguthwo na gugikara uguo uguo ndina hau ri ni ndiretia mai ni uria ngarire heo mai nyue no mutumia umwe nditikanaga akiuga nyoka bimwa muhe mai mana okukue gukua mutikamuhe mai no kuri marenda kuhe no kuri nduguo ndiakikorio ndakiheo mai gwituka riu nyoka binya kirutwo haha ya toro nyumba agekirwo nguo tondu ndari hindi ndaingirire nyumba riu ni ndeiguire wega biu ni ndiraigua no ndiramenya ni atia kurathi ni ndaingirire nyumba akihinga nyumba gutire mundu kuingira na akingata andu acio othe na baka othe akimaigatithia nginya muthuri wari hau neighbor nginya onake akiura andeni andu othe makiura gitigwo nyumba ndiika no Ngai akire mwihokeku tondu ngomete hau ri ndi baba ni angurire thimu ngioya thimu ndoya ona ndahurira ngaigua ndiraingia na menya riu ndire ndahurira na ndakaigue ngihurira my aunt etago Njeri ndahurira my aunt ngimwira tata mutiuke mungira na nie ni ngukwira guku na gathimu gakirenga uguo tata iguira ni ngukwira guku riu nakagire gukinyira brother yake ri ndaramukinyira no gwakegire na mundu akihurire baba abotigire nda ciana ito na tutira ne gukinyire tha mugwanjana riu goeta tha 8 boita maundu ma mothe marekeka utuku nginya wa gouga bondo moko utuku na moko utuku moka ni magora ni mafio ni mademo hore na nginya ndirahota kurugama ndiro ndo ndirahota ona uriku na ndire ngu na ni manyingiria nyumba na njuga kaba matangi akinyingiritie nyumba makindware thibitari uguo na ni maikato na mabanga ni mathie ni ndatigwo nyumba iriku ni ndatigwo uko nyumba eno riu maida ndiahurirwo thimu ri atumire mami niwe wangirire muci ucio mena my brother magioka my brother ni akihanieta kumuthaitha uguo akimona akinyihia uguo ni ngikirutwo nyumba ngikirwo guo ni mami andu mario hau na ngirutwo nyumba na ngikiumirio bara ni kundu kienda ni kundu kuria rwi rwa marangwa kuria kienda uguo nona gutire ngari nginya gikinya riu no ukuwirwo uguo na makonie na mirigiti nginya umirio bara na gutire mundu ramenya ni kuguthitwo uguo ngimira bara ri ndagithire na ngikora ni magisaririe ngari na ngitoro thibitari ya Murirajas ndathi kou nderwo ndugame ri ndikihota kurugama ona ndio ndirahota ngitwarwo Murang'a ndathi Murang'a kuniko kaliko korire biu riu nginya ngirigwo ni kundena na yani ciothe ikiura ngirigwo ni kundena ni kindireka guku ngikorwo na ndio fahamu ni ora Murang'a ngikara thiku igire gicoka ngitengerio Kenyatta ndagithi Kenyatta ngigikara no thutha wa guikara riri ndacokire ngimenya riu kuria nginya kuria mathie gutire statement nginya yoirwo matiandikithire nginya kwa borithi tondu gwathio kuria ri mwanake ugaga nie ndimukorire agwite na hau mamuya niho ndimukorire agwite uguo andu othe metikitie nyoka bini kugwa aragwire ona riu andu aingi moi nyoka bini kugwa aragwire nie ndiri kugwa ndagwire nie kuguthwo ndaguthirwo itoi aguthire nake kana uria gwathire ndiui ndakumuigira kigenyo njuge ahuthirire cuma kana ahuthirire banga kana iteke ndiui no kosia thina wakwa wothe ni njui niwe tondu kabangi anjirite umuthi kwanyu riu nie na ngigitwarwo Kenyatta na ngigikara Kenyatta no thutha wa guikara ndacokire ngita brother ya baba ngimwira hena undu nyendaga kuga akijurio riku agigiuka ngikimutariria karugano uria gwathire ni kumamaka mamakire ngeje tukiwe ni kugwa kimwira aca ti kugwa uguo ndaikarire ngikara Kenyatta mieri 2 ngigia bed sores na kugia bed sores umenye ni ironda cie nginya heho ironda njega nginya ni inungaga na igigithondekwo sikirema ngiinuka ndainuka ngikara mweri umwe ngicokio spinal injury thibitari ndagithi kuu niku ngithondekerwo ironda kuu hindi yo ri stress ciana ciakwa ri cikaraga nau toko mutire mwasigira kuu no runde Kenyatta niguo ndoragia no ngicoka ngirwo ciana cucu witu na huruke horo cucu witu ni ahotire ku manage kuoya ciana icio na ciana igikirehwo mucii kwa mami riu ndikora spinal injury ni kuo riu ndagiturirwo ironda icio na kina ngikirwo riu wenyoka kwanja ndagitari mwanjirire riu weri we na horo waku na gwitwara na kiri wakinya hau ona inuka ndweni na mieri 3 utakuite ito record cia spine ndo mana guthwo spine ri they are crazy ugithikiriria report cia ndore mena mathina ma spine ri ni hutagia wa mbere nervous system ugakora ati mwiri waku nduremenya ndungihota gwika atia uguo ndagitari maybe arorire na perspective ya case iria ciana mukora cia spine
na stress cia mundu uria mundu wehana na uria woya undu ucio uguo ni anjerire mieri 3 ndithi no wanina mieri mingi no ngamieri ina wi muoyo utakuite no ni ndahoya Ngai muno ngamwira Ngai ndugetikire ngue tondu ndirikitie wira wa kurera ciana ici waheire na tondu ti wendi wakwa ri ndaguthaitha tu Ngai uhe kanya kangi nigetha hote kurera ciana ici ona njikarite o uguo no ndakoragwo ndina matimenyaga uria maugaga kai matamenyaga spine niki ni ndiragiukira ona ndi Kenyatta ndakiuga ni ndirokira ni ngukira na nditware lakini wapi tondu yake hutio githe ndiakihutio ndagicokire ngiheo rutha na ni ngiinuka ndithi ya muturire riu ni ngikirutia hau kuma diaper na catheter na ni kugura ni mbeca aciari ni kwihinyaniria nigetha indo icio cione na ndina ciana na kuri na my brother ku muci ucio marathoma na my sister na kuri na maundu mangi uguo nda aciari makiginyana nginya haria nginyite umuthi no twakinya mwaka wa 2010 ndetire baba ngimuria twaikara atia tandu akigu nituthitange mundu uyu no nginya tumuthitange akinjira njatagirira warie haya ni my brother wanjirire twetagirira warie tondu baba ni akoretwo akinjira ngarigo uria aranjira muno na tugikiambiriria case na tugithie gwa cifu tondu baba anjirire no tukwambiriria gwa cifu nigetha tuheo marua tuhote guthii gotini tondu tutire nginya P3 na tugithii gwa cifu na tugithii na tugikimakora na headman yake no ni undu uria umakagia tondu ni ndakoretwo ndina thina wa thinagia muno wa kufaint itamenyaga kuria waumaga twi hau njikarite uguo ngikora ruo na ningi riu ningi ni ndiwarwarire mwara wa nyina na mundu rume ucio kire akira mami muiritu ni kuhute muhutu mwagire gutunengera niki tuthi nake hindi yo tondu marauga manengero mathi nake ri matimenyaga ciana cia muru wa nyina iriaga ki ona matimenyaga ciehumbaga ki gutire mundu ukaga ku muci ucio no Ngai akire mwihokeku ndagicokire na ngikigua wega na tugicira cira ucio na ngitumwo gwa ciana Murang'a Children's Office na ngithi Murang'a na kuu tukigiana muno tondu twathie o muthuri uria ndauga mbume na mutumia wake mokire kunjoya ri acio nio mokire kurugama nake nie ndi muru muthuri ucio no wokire kurugama nie ndi muru tondu twathi goti niwe twathi kuria kwa Children's Office niwe wa murehaga na ni twagicirire muno na muthenya umwe twathi ni okire akingora ena uru muingi muno akunjite furana nginya hau oke ahure agukora ko hau Murang'a Children's Office ni hwangorire tondu ni kwa ngithire gutwara case nigetha riu ni no uona kono wakege kundiha ndangindiha ruo ndangindiha maithori maria ndirite tondu ni ndirite muno ndari kindu angihota kundiha ona ngihe mbeca cigana ndangindiha ni athomithie ciana ciake na rore ciana ciake nikio giatumite ndimutware ku na nikio giatumite tukinye ku no undu uria ukimakagia ni ati okire kuhurira ku uguo tukemba tugitigana na cira uyu niki cira ungi ningi ukiambikwo tondu hau process ni yo ni anyitirwo tondu kwakire na borithi ciari o hau na tugithi na ngiandika statement cira riu ningi tugithi gotini tugicira ningi kinya handu ngigua kinya ta nginoga tukurigwa atiriri riu niki turacirira magio ni kunduira oro rimwe mati macira mara marabatara kuigwa miaka 10 na miaka 100 ni cira rabatara gucirwo na wiki 2 kana na muthenya umwe tuo ikuringana na meciria makwa no gutia kihanikirio guo twagicirire twacira ri ohirwo miaka 2 Kenya gutiri justice gutikoragwo justice tondu ohirwo miaka 2 no ni ndatigirwo na ruo na ngitigwo na ciana menye kiria mariria na kiria marihumba na kiria marithoma na mwana athi na kugwo kana ga stress gake ri uria okaga taru mwana goka kanjira mami guthire nigetha nake muthuri na mutumia nake na muthuri na ng'ani uma haha mwana njira tondu maita maingi mutumia ni okinyagia ndumiriri guitha wa mwana ndeika ohirwo miaka 2 ngiona ndinatuirwo na kihoto tondu guo tigo mabati kunduira na ngeterera miaka 2 ithire miaka 2 yathira ngicoka kugwa ciana ngimera ni ndoka ni undu wa gitumi giki na giki makinjira riu akayega ni guka ni tukumwita na makimwita agiuka ndathi manjirire mundu uyu tiga kumutindika muno ngimoria niki hindi mari na muthuri uyu wanjite Kirebu na murume wa mwari wa nyina tiga kumutindika muno tondu ndari kindu
niguo ndarakarire ngiuria muthuri ucio ni mukurinu ni pastor ngimuria we nigithe gwaku nduri na ciana nduciarite no wende muiritu waku ekwo uguo nie ndekirwo ndungienda we no wende waku eke uguo tondu mutingienda anyu magerere mathina maria ngeragira ri mwagirwo no gukora mwinja ya murango uria mureke njire cira wakwa twino turi ri kuria twendanĩire mutiariku uguo ni murahitiria na riu ri matiakiumire na wagicina gutika ciana iheo 2,000 na nie ngigikira no ngicoka ngikira ngirigwo atiriri ndakira atia 2,000 ni kuigana ciana reke njeterere nyonera guguthi hindi yo gitirifu-ini kiu 2015 hindi riu tuthiete twakinya 2015 ngiambiriria process ya gwiciria na kanothi India gathondekwo he mundu athondeketwo kwa oka kanjira nyoka bino ngithi kuu ri ona ko ndugateng'era kana gwagi kabuthi macani-ini ri at least ni beta tukiambiriria process ya gwiciria tugwika harambe na kina tugika harambe nigetha thie India uguo harambe twamikire mweri wa 11 2015 na ngithie India January na ndathi India January no na ndu maundu maria ndamba ndamatiga ndathi India January kuigwa ciana watigira u ciana ndatigira mami ciana ndatigira mami na riu gaka kanini ri ihinda-ini riu riothe ni gakoretwo akagatira njitikira ngakarona tatarini na nio kaga kanyinira kanyinira rwimbo rwa Jane Muthoni nyimbo cia Jane Muthoni ni anyinagira muno na ngagikena ngona mwana no arakinyumiriria ndamatigira cucu wao na nie ndathi India mungongo githio kihingurwo na Ngai ni mwihokeku nie ngithi India ndigua mathugumo asa ngithi India kioro kinene ndia kiguaga ngithi India ndingihotire nginya ungikoguo ndiguaga no ndathi kuringana na magic surgery ri ngiambia kuigua mathugumo na ko ndingihota kumanyita ihinda-ini no ndihuthira pampa ngigua ngihota kumaigua na ngihota kuigua kioro kinene na ngihota gukorwo ni ndiraigua maguru ona ndamahutia ri ni nguigua mbere ndingĩiguire na thura kuingio kire na itinde ikinde ndingĩigua ndingĩamaiguire na ngigithondekwo na ngiinuka no India ni manyonirie kurugama ndahotire kurugama ngarugama na walking frame maguru matingĩkinya thi tondu magire na foot drop ndu wa guikara muno no makinyire na twara no Ngai akire muhokeku magithondekera kiratu twari na mayanti twainuka na mayanti tata kinjira hasa nyoka bi itungigeria gwiciria makiria moguo ndagitari ucio mareciririe kari basi ici tondu ni ndaihu ikinyite guku ri utige guciikira tondu maru ri iru ri no ri ratigirwo ritari na hinya maru me sawa na iru ri rimwe ni ndahota gusupport ri ringi tuthondeke kiratu gia kawaida twikire ndira ya bate iguru na niguo twekire uguo kiratu kiu ndekira ri ni ngahota kuma haha nginya hare no ndikirugama ihinda inene ni ngorohe na kindu ona na walking frame ndina walking frame nyitete uguo ndarugama njikirite iratu icio ri ndingerekia no nguire mundu angiringithia na hau kana mundu oke angore he nyoka bi ni warugamire ni wahonire kumaka kuu nyambagiriria kuinaina maguru uguo ringi ni ngwikora ndithi na tirimwe ndanagwa ndi nduraga nguaga ndarugama ringi ndaga balance ngekora ndithi maguru makigea na foot drop uguo riu foot drop icio nicio citumaga ndemwo ni gwikira kiratu gia kawaida ndugame kana ona ngirugame uguo itari na ni ngoretwo ngika therapy muno na ndakiuma India ndoka riu ngigithi na mbere na therapy no muthenya umwe ngiuria brother ya my dad ndathi India mundu umwe amukiriire niki tandwara Murang'a na tugithi Murang'a nake nigetha riu ngigire mbeca iria kuma haria ndathirire January ri na twi mweri wa 6 ri ngigire mbeca icio agituraga twaraga ni ndathithia korire mbeca tondu ndakorire iria itagirite kuma January ndiagirite mbeca cia mweri wa 11 tondu kuria ndiramenya andu aria maigitwo kuria ni thirikari mengo yakwa ati ingitwa kuguthwo ni mekungitira uguo mbeca cio kana ni mekuiga uguo kuria ndathire nginekerwo 4,000 cia mweri wa 11 na December uguo kuma January nginya mweri wa 6 ndikindu ndakorire na nie ngikira my dad ngimwira riu ri ngira brother ya baba riu ri ha twakinya ri nie ni ngucoka igoti-ini na mundu ni ngumucokia igoti-ini na nie nangicoka igoti-ini nigetha ngiambiririe process ya kumuthitanga na ringi ngigithi na agitwo na kiheo marua na tugicamania igoti-ini tugithi agitika ria mbere ria keri no muthenya umwe ngiinuka ndakinya njira ngirigwo mundu ona ndamuthitanga ri angihota kundiha ruo no stress yaranyongerera tondu matuhu maria araheana ndeto iria itariho no stress yaranyongerera ndahita kamucemanio ri ni ndiri mundu nderire ngecokire igoti-ini
na cira ũcio ngĩtigana naguo ũguo ndiamũcokirie tondũ ndonire ngũthiĩ ũguo na thiĩ ũguo mũthuri ũyũ nĩ okarũgama hau ũrĩa ũngĩ nĩ okarũgama hau na mũno ũyũ wanjĩtĩkire mbu niwe nguaga na mahĩtia tondũ agĩbatiĩ kũnjĩtĩka mbu ndakarũgame mwena wakwa na ndakarũgame mwena wake ehere ikare oro hau no ndabatiĩ kũrũgama arũgame mwena wake na kũnyonia atĩ niĩ nĩ ndarĩ na mahĩtia na njĩra ĩrĩkũ ndirĩ na mahĩtia niĩ ndarĩ namo na rĩu niĩ ngĩtua matua ngiuga ngũmũthitanga na nĩ ngũthi process ĩno mbeca cia gũthi Mũrang'a haitũ hatirĩ matatũ no njethire taxi nigetha ĩnginyie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na kana kĩndware Mũrang'a direct ndirĩ na mbeca ici ngũtũra hoyaga mbeca cia gũthi kũrĩa kaita ngĩhoya mbeca cia kũgũrĩra ciana mũtu na cia kũmathomithia niĩ na ngĩtiga na rĩrĩa ndatigire njeka kamũcemanio ngiuga niĩ cira ũcio ndikũwenda rĩngĩ niĩ ndiacokire Mũrang'a tondũ ndonire ngũcoka kuo oho mĩaka ĩngĩ igana ĩrĩ no mũndũ ũrateceka na ciana nini ũguo niĩ ndiacokire kuo na ũhoro ũgĩkinya hau na niĩ ngĩikara na ndierire baba acokaga kũmenya thutha wa gũikara ngĩmwĩra akĩnjũria mbeca no ũtũmagĩrwo ngĩmwĩra mbeca irĩkũ niĩ ndathire ndakũringana na ũrĩa ndonire na ruo rũrĩa njiguĩte rĩ niĩ ndatiganire nacio ndiacokire kuo rĩngĩ na o hĩndĩ ĩyo magũrũ makĩambĩrĩria kũimbaga magũrũ makaimbaga ũguo ngathi ngĩkwo test no ndagĩtarĩ aya mathondekete India makanjĩka test ngoka ngerwo thiĩ ũgũre ndawa ngoka nganyua ndawa ũguo process icio cia mũthemba ũcio wothe rĩu ndeka mathabu ngĩona rĩu nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ ndĩranyua ndawa ũyũ nĩ mwana nĩ athi form 1 nĩingĩra form 1 nĩ ndĩranyua ndawa njoke nyambĩrĩrie gũthitanga mũndũ rĩu twambĩrĩrie gũteng'erania Ngai niĩ ma nĩ ngũkua nĩ stress na rĩu kũrĩa ndathire ngĩkora nginya we nĩ arahota kũiga wakiri niĩ ndirahota kũiga wakiri tondũ arĩ na nginya wakiri niĩ ndacira na wakiri akarũgama haha nĩ ngaikara hau tũgacira na wakiri na niĩ ndĩ hurucaine wakiri ũcio na nginya ndangĩnjiguĩra tha na agĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa kũrĩ no wega tondũ nĩ wĩra wake nĩ wĩra ũrĩa athomeire ũguo niĩ nĩ ndatecekire mũno ũguo mũndũ ũcio orũraga ũthiĩ mũndũ mũragia ciana nyoka bia gĩtigĩrwo ciana igĩrĩ first born nĩ arekire form 4 ĩno ĩrekirwo second born nĩ hĩndĩ form 3 niĩ ngĩtigĩrwo ciana na ngĩtigĩrwo thĩna wa mwĩrĩ mũgongo ũndurage tarũ rĩrĩa kwĩna heho ũguo menye rĩrĩa kwĩna heho ũguo nĩguo mũgongo nĩ ũturaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho ũguo nĩ ndatigirwo na thĩna no we no kũrũra ũrũraga agĩkaga maũndũ make ũiguagwo na guoko reke ngĩgĩkwĩre ndiũragĩrĩria ona ciana ndiciũragia rĩu wĩikaraga kũ njikaraga kwa mami until today ona ũmũthĩ tũikaraga na mami na baba kũ kũ o kũu Mũrang'a kũu Gathaithi nĩo tũikaraga nao nĩo manyitagĩrĩra na no magũthomithagĩria ciana nĩo reke ndikuga nĩo nĩ andũ a wendi mwega niĩ nĩ hotaga kwĩyaria mũno tondũ ndingĩona ũndũ ũrathũka nĩ ngwĩra mũndũ he na mwana nĩ arathire thukuru na ndirĩ na mbeca cia gũtwara mũno ũyũ ũrekire form 4 tondũ ũrĩa ũrarĩ ũyũ form 3 rĩ nĩ athomithagio nĩ KTDA nĩaheirwo scholarship nĩ KTDA ũguo rĩu ũcio rĩu no mbeca cia pocket money na kũmũrĩhĩra korwo nĩ kĩndũ ta remedio ũguo na transport ũguo ũcio rĩu ndathĩnagia mũno na nĩ njũĩ nĩ akũrĩkia gũthoma nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na mathi makothi marĩa mendaga na maikare maica mega na nĩ ndĩna wĩtĩkio ciana ici nĩ ikanduta thĩna-inĩ ũguo nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ makanduta thĩna-inĩ tondũ nĩ moĩ mamu wao nĩ arĩte thĩna mũingĩ mũno rĩu ciana ũciĩraga atĩa nĩkĩ gwathire to hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ nini niĩ ndĩmeraga nditindĩka ngĩmahitha ndĩmeraga nĩ mũramenya nĩ baba wanyu anjĩkire ũũ no ndinamwĩra ũguo nĩgetha muime gĩtĩo ũcio no baba wanyu na kũrĩa kwĩthĩna kana gũtarĩ ũcio nĩwe baba wanyu no kwanja ciana kĩituragwo nĩ ndĩmeraga cingĩigua atĩ no rĩu second born rĩ tondũ karĩ o kanini rĩ gatingĩrĩte thukuru karĩ o kana ũguo rĩu we nĩ kũigua ona nĩ aragia kauga atĩ mugaga ũcio nĩwe baba ngamwĩra ĩ ũcio nĩwe baba wanyu na nĩkĩ itamenyire maũndũ maya kaĩ ndarĩ kũ tondũ ona gakĩrĩ o kanini ndingĩtĩkĩra kũmera tiwe ithe tondũ ũcio nĩwe ithe no ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo biologically nĩ ithe koguo ndecenjia gũtiga gũtuĩka ithe ndangĩcenjia rĩu mũtũrĩre wakwa aikarire ũguo ngĩkora wheelchair-inĩ gĩthemba kĩu kĩa mũthemba ũcio rĩu kĩũria this is a funny question no ũhike rĩngĩ ũgereire maũndũ macio mothe no hike tondũ ti athuri othe ũru ndĩna baba ndĩna my brother na ndĩna ciana cianake
ti othe oru ucio niwe wari moru hari nie ti othe oru koguo muthi ungiona mundu no hike no hike nie tondu ti othe oru wow ti othe oru na kuri na o mareka maundu manene muno thiini wa bururi uyu na nja ya bururi aingi ona kuma turaini turi ukonaga andu mareka maundu manene ti othe oru mundu umwe tu niwe utumaga ndeka ngwire no na boss wemwe ni thukagia irio ciothe wale makaboco kau kamwe ma irio icio ma irio icio ti njega na ni boss wemwe tu urumire ti arume othe oru na ngugucokera ngwire ndina ciana cia ihie ndina my brothers na ndina my dad okay na andu aria angi na andu angi aingi manyitagirira to tari uri ngari no Swedish Energy karire ngithuka ri ndikihota gwithondekera no njikare hau nyina mundu akihituka ndimwire toka ndagika imwe mundu ringi ni mundu rume toka ndagika imwe anjurie kwendaga ta nguceria haha ta thondekera haha ndakimaturanira gikabu-ini giothe ni undu wake ti othe oru okay ungienda kwira muthuri waku atetwo ni njui ni akona video no ndire ndamuohera ndire ndahota kumuohera ndai wahota kumuohera ndire ndahota kumuohera tondu muhagira umuthi rucio ngakumuohera ngakinya ringi ngaigua ruo mugongo muno tondu uturaga muno ngarigwo thina uyu wothe ri eti mundu ratuma ngerere ni kari mahitie mau mariku ndahititie mau ndahitirie mauka kunjirania akora mundu rume nyumba uria gutari nawe niwe wari ku gitanda-ini kiu mau ndahititie magirie gutuma angianjirire nyumethi na thina ciana atumia ni mateagwo na magateana na ciana nyingi na mundu agathi kwirimiria wewe wiciragia kire uguo niki ni ndiui ndire ndeciria ni mwaranangitie gabere kau asa twaranagia njohi na gukorwo mundu ni muguta ndaretekera kuruta wira okay ndaretekera kuruta wira mundu ni muguta ati no kari ihitia riri kuri wekirire igituma mundu ogwike uguo ndio yo no muthi ndie ndamenya ihitia riu ndekite no nyende kurimenya ngiriri here riu ndekite no ndio ni ihitia ria muthemba uriku riu ndekite na ndare uma na njira kana akihurira thimu akinjira sorry we ruo gweka ati ukamurekera tondu Ngai ni endaga turekanire ndio ringihota gwika nigetha hote kumurekera tondu ndimuohagira umuthi ngaigua ndamuohera na undu ucio no athira ndamuohera ngacoka ho ringi ana ndimuoheire kuringana na mathina maria ndirathi ngigeragira okay tondu mathina ni maingi maria mundu athia akigeragira o muthenya tondu gathake na kurugama urarugamaga ugathi kioro ugetwara kioro kana ni kioro kinene kana ni kioro kinini iyo ni privacy na andu matiri mamenya bata wa kioro ona hindi mundu aguthi kioro agathukia ni ahitagia muno tondu kwi mundu utangihota gukinya kioro kiu iyo ni privacy guhoro wa gukira ugathi kioro ugeteithia ugacoka ni undu wa bata muno riu ni ahitirie tondu riu uri na gukinya kioro kiu ri tau thaici uguo ranya noguo ndina nginya pampa tondu ndingihota guikara uguo itari ndingihota guikara uguo ni muturire wakwa cokirie na thutha kabangi anjirire nyoka fika wega oya ciana ici ciaku umio thi ni ara murito we riu mwana ogo mwana arikitie form 4 nerekire ucio nake form 3 urorete kurikia thabari ndirikitie tondu riu ri reke njuge ndirikitie mwana nyina wa mwana ndarikagia thabari ya mwana wake nginya utigire ni atuika stable nginya utigirire ni handa ni rugamia na ni agia na undu wake areka tondu ngitigania mwana ucio oro uguo okay we anyway no uturagwo na mugongo mugongo ni utura na tari ungirora haha uri gucia ni urona cuka muthinikire hau ni wa gutira na hau ni uturaga muno okay mugongo ni utiria spine ni spine yari huti okay Daita ni shuga possibility ya kuhona completely asa tondu na fairo iria ndina cio haha fairo ici ciothe kuringana na ori matiugaga aria India na thaici no thia kuona na taru ona ndu wa kuimba maguru muno ri ni ngoretwo ngimona muno muno ndathi makanjira thiendorwo ngoro ngarorwo higo ngarorwo iniru maranjirite ndathiite kuo last year but one mweri wa 5 ndiacoka last year ndirathiite mathi maranjira no nginya uthio kirumagiriria gwikagwo test icio ndu wa maguru kuimba to ni maimbaga muno ona tari ungimarora uguo ni urona ndona ni mahuhitu muno ni maimbu muno
Hey, before to maundu maria mangiri tariria mutumia we in a toxic marriage na riu aroretio haha no ndaramenya ningenda kwira mundu kana ni mutumia kana ni muthuri ungikinya handu urore wone kihiko giki gitirawaka kaba kweherera uthio kareta ciana ciaku ukorwo wi single mathana ukorwo wina thayo no ndugaikare kihiko-ini ucoke wonje ta nyokabi to kuonja kwa mugongo andu monjaga nginya hakiri ukona mutumia agethi ugo na farada undu anyitithanagia tondu ekirirwo stress agikirwo stress ukona muthuri agethi na farada undu anyitithanagia to na athuri nao no marorago no maronjira no mareko maundu matari mega uguo ningenda kwira mundu wona handu hatira waka thina ni nene muno weherere mundu handu ha guikara hau akurage handu ha guikara hau akuonjie kana aturage akurumaga ehera kiura ruga tene ndugaikare hau weterere ati ugage ni guku ri ni guku nikuo ngenjerwo mbue ni matigane ciana icima ingiathire tene tigana na ciana wehere na niguo fatara mambiririe organization ya atumia aria magereirio maundu ta maya ukamomereria tondu we ni ndona tuikite strong muno njira hindi warira muno kwihindaraga muno na ngekora ndani na mieri iri tai ndauma hau nja tiga teboru hau nja itai ndakinya hau nja ni kwaga kwitikira na kuona andu ta marathekerera he mundu rakwirorera haha na maybe ndoe kana hari undu ungienda rogeciria go support na sapa ugia support mwana ucio waku party atigeti ya form 3 na hi form 4 kana undu ungi no yende athikiriria mani support nigetha thondekwo maguru tondu maguru mana haha ni magire na foot drop nigetha nyambiririe process ya guthie nyone ndagitari acio manjiraga no mathondekeke magucie mikiheo nigetha ndige gwikira kiratu kiria maguru mahote gukinya thi wega na njira iria yagiriire na mwanake ucio athome my first born athi college athie uria kwenda guthoma tondu arenda gwika fashion and design ni arenda guthomera na nigetha muturiro wa ciana icio kagira na mundu ungienda kuni support ri ndagiritwe ni support nigetha ona ni ndugame na nigetha rira tau ni guthi test iyo ya kurorwo higo ni undu wa maguru kuimba na kurorwo ngoro ndorago higo na ngoro na ini ciothe ci combine ati mbeca nini nigetha magaikara makiroraga makamenya kana kuri na thina uroka tondu maguru mo kuimba uguo ri ti kawaida tuhe namba yaku kamera-ini ino namba yakwa ya thimu ni 0727 32 86 53 cokera ringi 0727 32 86 53 53 irutaga marito mariko matatu irutaga Grace Nyokabi Ngeruro ndio rito riria ri kumira hau pole ndio gukuigita muno so koguo pole sana ndigumenyaga by the way tukiaria nawe anga ndwaheire maundu macio mothe ndiaheire rugano rundu ni koguo ni nda gukwana wheelchair ndoria kai asa gwikaga atiriri no nginya witikire kuiganira maundu-ini mothe ni wa mbere ndiendaga kuiguirwo tha ati mundu atindia kinjira pole anga kindiendete nyendete akorwo ni ndaigua mwiri uru to kuhindi mwiri ugitutuyaga ugatengera thibitari ri ndigathi kwehererwa ati rekai ambe aingire ni njare raini haria ngorire ona ni ndi mundu ta andu acio aiko ti ndire muhatiririe ri asa ndire muhatiririe ni ndekwo njikare hau mathi marite raini ona ndirakenda kwarangia na andu tondu kwaria na andu nikuo gutumite na ni wega ona mutumia uragerera undu ta uyu onjirio ni murume etikire kwiyumiria yarie sometimes ni wega guthie thiini wa society wearie kwaria ni njira imwe ya kuhil kwaria na still no ukumiriria mundu uragerera kiundu ta kiu kwina andu aingi muno maragerera mathina-ini gwakora mundu to kuhurwo nginya irumi na maundu mangi maingi me bururi uyu maundu maingi na maritu na maingi njiraga guteithia mutumia agiuka akihe thina akihe rugano ngimwira riu ri ngimwira Njambi etagwo Njambi ngimwira Njambi riu ha kuringana ri hathie ri eherera mundu uyu na mutumia ucio ndamusupport muno na akiuma kwa muthuri wake agiuka ngimuhitha kuu gwitu agokira rucini agathi kibarua akariirio iria mami arugire mami acoka kumenya rugano rwake hakuhi wiki thirite na ndagika ya mwico mutumia ucio acokirie akinuma
na akĩnjĩra na kaba gwahũrirwo nĩ mũthuri ũcio waku tondũ ndũrĩ hakiri Kai. ngĩkũmena nĩ sawa hatirĩ na thĩna after gũgũteithia ũguo wothe akĩnjũria ũteithĩtie ũ ngĩmwĩra ndĩragũteithirie mũno no ndiragũteithagia ũndĩhe na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩra ndirĩ hakiri nĩkĩo gĩatũmire hũrwo nyonjio no kumania na haha rĩ ndingĩenda ũgatũngana na ũndũ ũrĩa twacemanirie nake nĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩendera nginya thũ yaku igerere ndingĩendera nginya thũ yakwa after gũikara mũtumia ũcio arĩ hakuhĩ gũkuĩra nyũmba tondũ mũthuri wake acokire agĩcina nyũmba ĩyo mekũ andũ nĩ maragerera mathĩna no nĩ ũndũ wa kũhũthia rĩ na kwaga kũhe andũ arĩa angĩ itĩo rĩ nĩjũ he mũtumia kana mũthuri ũragerera kana ũgereire kĩũndũ ta gĩkĩ no twende ũke haha eitũrũre nĩgetha tũgerie kũhonia society he mũndũ aigua kaũndũ kau na nĩ aronete red flag koguo nĩ ekũrora one haha kũringana na ndaigua ona nĩ hau nĩho ndoretio we better be careful na nĩnjũ no tũrĩgĩa na ihinda rĩa gũgwĩta rĩngĩ nĩgetha na hihi na mũndũ ũngĩ ũgereirie kĩũndũ ta gĩaku na mũtarani nĩgetha twarie ndeto icio hena mũtarani o hihi andũ maguo nĩ gwĩka atĩa na gũikara atĩa so thank you so much God bless you so much wekĩra hinya we nĩ wĩyũmĩtie mũno makĩria na Ngai aroikara hamwe nawe amen tũgũkinya hau na Grace na tũkũ advocate ũndũ ũmwe tu kũiko kwĩna wakiri ũngĩhota kũrũmĩrĩra kesi ĩyo ya Grace amwethere kĩhoto tondũ kĩhoto kĩa ũndũ ũrĩa wa mbere tiga rĩu ciana nĩ cianenehire kĩhoto kĩa ũndũ ũrĩa wa mbere no twende mũno makĩria kũgĩa na wakiri ũngĩrutĩra ateithĩrĩrie mũndũ gwĩtwo tondũ nĩ ũru mũno mũndũ athiage kawaida werorũra barabara areka maũndũ make kawaida no nĩ onjirie mũtumia ico wake mũtiga ona korwo no weri I mean ti wega ona hanini by the way ũngĩnogio nĩ mũndũ mwĩre ume athiĩ ona muohere nguo akorwo nĩ arega gũthiĩ o ha nguo mwĩre athiĩ ti akuonjia mũndũ ũmũthĩ ũngĩrũka ikae na mũtumia ũyũ rĩ harĩ maũndũ maingĩ rĩ bindaga ũmwĩkĩre to maingĩ ndangĩĩkĩra no nĩwe wamuonjiri anyway no ũndũ ũmwe wangenia mũno nĩ iga atĩ arũme othe matihanaine kũrĩ arũme ega na ona ngĩona no hike tondũ kũrĩ arũme ega rĩu kĩndũ nguga ningĩ nĩ atĩ we ũkĩrĩ hau nĩ wega kwĩthuthuria na kwĩrora na mũno gerie gũcontrol marakara maku tondũ maũndũ maya maingĩ maumaga na marakara na ko wĩna mũndũ ũranyua rĩ be very cautious na tondũ tũmwe tũgatũikia ritho no gaikia maitho gabere ndũkanekore kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ na woria mũndũ akwĩraga nĩ kũnyua ndĩranyuĩte mũno something be very careful ũngĩhota gũteithia mũrũ wa ithe witũ nĩ wega makĩria na njĩra ĩrĩa yothe Ngai egũkũrathima kana njĩra yothe Ngai egũkwarĩria eka ũrĩa we ũngĩhota nĩgetha tũcenjie mũtũrĩre wake na Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩkĩrĩria na kũrĩa Marereni Malindi ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ project ya ĩretwo Amana Gardens ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town wahĩtũka iganda cia cumbĩ hau mbere handũ hetagwo Marereni shopping center woima hau gũthiĩ mũgũnda-inĩ ona ndũngĩni na ndagĩka 10 handũ hena booster igĩrĩ hau nĩ handũ hega mũno makĩria broti cia 50 by 100 bara nĩ ndeme mũgũnda ũyũ ũkomeire highway na tũrendia 300,000 deposit ya 50 icio ingĩũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds citigarĩte broti 18 koguo ĩkorwo interested ũka inbox yakwa kana ya kahũra kũhetũkĩra 0798008008 ĩyo nĩ yakwa 0798008008 kana ya kahũra nĩwe director 0729870822 0729870822 tũgũikĩria mabu gatagatĩ ga icio 18 ũcagũre kĩrĩa ũkwenda korwo rĩ part ya Amana Gardens kũrĩa Malindi kana Marereni courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited mũgũnda wĩna title deed na we wĩiguaga guoya kũgũra ndũkanaigue guoya ũkĩigithia na ithuĩ tũthuthurĩtie tũtanakũrehera kĩndũ gĩothe rĩera-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra tũtinagũtururia tũtinakũhĩngĩca na tũtinagũteithia mbaũ na tũtinagũtarora kũndũ ũngĩkono aca koguo ũngĩkeigithia na ithuĩ ndũkanakorwo na wasiwasi atĩ ndũkuona title aca mũndũ mũcio tũkoragwo tũrorete. Thank you so much na thank you kũrĩ arĩa othe makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtũthikĩrĩria na gũtũrũmĩrĩra subscribe nĩgetha
korwo ri party andu le makinyagiro ni horo witu na ihenya muno makiria tukoya ithenya riri gukumithia bara cia kimici na gukumithia ngero cia kimici muno makiria kuri andu mendaine wendo ni wa Ngai kihiko ni kia Ngai kai tuhimbirie wendo tuhimbirie ihiko njega na oroigi bara cia ihiko no tukumithie na njira nene muno makiria na muno makiria turarira society yo Ngai na mundu wothe wo Ngai ni aguo ni ku avoid maundu macio na kugikinya fiu no igwo ndoikani na mundu waku ri murekererie gia thayo ndukae kumuraga ndukae kumuonjia ndukae kumuhura mucoke uri imite kwao nigetha angikona mundu ungi mwega hihi gugukira ri agagithie ari o mugima. May God bless you so much. Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Uri, tuenda turore wheelchair haha. Kana ndego kuigana nigetha tuheana ka wheelchair. Koguo ni ndego wheelchair na yake ndira ikare kimutiragia. Koguo tuenda turore wheelchair haha kana ikumuigana. Coka kidogo nigetha eyune. Io ne dico te sawa. È comfortable. È sawa? È sawa. Oh.
Good kogo is sawa leo. Yani good no wale bahati. Rally special also. Tondu ile ingine ikoragwo na plate ya kiria haria thi. Koguo ni wera gietereire. Turahetwo na mundu haha twagirite ko. Na sio Kimau. Koguo nejyo na niego ikena niona mwene. Koguo ubarikiwe na ndugagikare nayo muno urikangie nao miheane. Ni rugamage. Rutina ko yate uga. Ru ndina njaga ru ndi sawa. Ni urikangie uneane. Kana digo. Uri sana ukahau nigetha. Oh, that's good. Oyo niwe urarikiria form 4. That's good. Eta gwatia. Unaitwa? Cyrus. That's good. Thank you mwana makiria mbarikiwe na mugithie thayo na tukihoka maundu mothe Ngai ni aguthondeka niguo. So thank you so much. All right. Mureri wa Farodhi wa Thayo TV, anijeta Farodhi wa Thayo. Naitwa Fred Kaura. Oh yes, tukeko karibisha thini wa Amana Gardens Malindi. Goko Marereni. Dakika 30 kuma Malindi town. Farafara ineno ya kuma Malindi guthie Thamu. Oke handu hetagwo Marereni cio ni ndagika 30 handu hathaka muno kamugunda gakomeire highway na tukiaria horo wa highway ti haria thutha haria mundu ona gitinje gia thitima ningiri githindo ugikorora haria wega githindo ugukiona ngari githio ti ngari githiri yako kwereo ni highway ya kuma kuria Malindi na kamugunda kega muno Numekemera kana kija bia cigana na ngiri magana matatu inclusive of title deed ukariha ngiri 50 icingi utwa gwitikira ko kiria kwa hinda ria meri 3 right koguo urabata tu ukorani hamwe na ithui tukwenda kudukai gwitikira kwa tukore mweke uyu ni amwe hena motungata mothe mari wirirageria kwina mathukuru kwina neighbors kwina mai kwina thitima na mathukuru ni maingi muno tondu kwina thukuru hakuhi ci gukinyira 3 thini wa highway no tugiuka hena iganda 4 kana iganda 5 cia cumbe hena Kensalt K-Salt Malindi Salt na Crystalline iganda cio cia cumbe haha mbere hena thukuru wa boarding and also a day school ugu tuoka tu kuma hare Marereni primary Marereni secondary Kanagoni primary Msumarini primary Msumarini secondary Kasayuni which is also a boarding school and also a day and boarding school koguo maundu mothe ngero ko gibatara no igwo uhutetie highway ti barabara ati ukujira kombo kujira kilometers cigana touching highway full tarmac mugondo na tutinangetie buroti cia 50 by 100 na tugekira barabara twatigia buroti 20 peke yake koguo ne kuhinga turahinga project ino ungenda uko wi party ya Amana Gardens ni ukwaraniria na ithuĩ kugerera thimo na ukimenya deposit ni 50 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na thogora ũcio wa 300 ni title inclusive koguo igĩrĩra deposit ya 50 icio ingĩ thutha wa mĩeri 3 ugakorwo wi sawa sawa hau ithati hega na twakwĩra mũgũnda ũyũ komeire highway na highway nĩ ĩrĩa ĩ harĩa thutha harĩa ona itingĩ cia thitima na mũno makĩria haria urona ngari ikihetukira iyo niyo highway mugunda witu ndukihutetie hau urucio gakorwo ri mwega na basi urona hena ciana cia thukuru haria ni keria ri yes urona ciana cia thukuru cine hau ukuhura namba ici 0798008008 kana uke inbox wikirio mafu 0798008008 iyo ni yakwa yakahura ni 0729870822 0729870822 kamugunda gakomeire highway ya kuma kuria Malindi guthie Lamu ndagika 30 kuma Malindi town and of course few kilometers kuma Marereni shopping center buroti 20 nicio cia tigara mituki yaku niwe guguteithia uhota gusekiwa gaburoti ke highway ni thank you so much Golden Dream Land and Properties Limited. All right. Your home, your comfort. Exactly. In collaboration with Farodhi wa Thayo TV. Asanteni sana.